ceceni ya Inooro TV. Ni tariki inyanya mweri wa mugwanja riu turi gicunje gia keri kia mwaka uyu wa 2026 mwiroreri tukunyite ugeni na tugucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku muthenya wa umuthi, na ni tabarĩra iria irũmbũyanagia na maundu maria magukonie maria marakuhutia we, maria megemaine nawe mwerekera-inĩ wa gĩthurano, mwerekera-inĩ wa ũteti uria turi naguo o hamwe na ngui iria ironeka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩyo tabarĩra ya muthenya wa umuthi, nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tucirĩre mwerekera wa ũteti, mwerekera wa ngui iria turona bũrũri-inĩ na mwerekera wa bũrũri. Nĩ turona kaunti itiganĩte ũteti nĩ wĩhĩrĩirie. Nĩ turona president akiuga ndarabatara kũnyitwo guoko nĩ mũndũ nĩgetha aingĩre kĩrĩma. Nĩ turona amwe nĩ marĩkĩtie kũhĩmbĩria Edwin Sifuna gũtuĩka mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. Speaker wa bunge rĩ nake ahũrĩte kambĩ tiga bunge kuma muthenya wa Jumamothi na Kiumia akoretwo ahũrĩte kambĩ mweri mũgima kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri akĩendia itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa president William Ruto. Maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Hihi nĩ tũgereire gacĩra karĩa kabatie, hihi nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hihi nĩ tũreka ũrĩa kũbatie hakũhũthĩra nyanake rĩ, hau naho tũrathiĩ atĩa, twĩna ũgwati ũtũng'etheire kana hihi nĩguo kũbatie. Na tondũ tũtirĩ tuona ũrĩa ingĩ rĩ, hihi nĩ tũrabatara twambe tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Ino niyo ndereti ya muthenya wa umuthi, tugukorwo tugicirira mwerekera wa uteti bũrũri-inĩ, na turi na ataaramu gũkũ studio arĩa megũtũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti ĩno na njĩra ũgũithĩranĩrwo nĩyo mwĩroreri. Turi na Kimani nĩ mũtongoria kana mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na ũtongoria, na no turi na Sophie Njihia, nake nĩ chairperson wa National Youth League kĩama-inĩ gĩa PM. Na ningĩ no turi na Reverend Kiugi Apollo, ni mutungatiri na gĩthũngũ metagwo minister wa kiugo kĩa Ngai kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA parish ya Kamiti mwena ũyũ wa kaunti, ngwĩciria nĩ kaunti ya Kiambu, Kamiti kaunti ya Kiambu kana Nairobi. Nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthũrima maũndũ maya mwerekera wa ũteti, maũndũ megiĩ ngũĩ o hamwe na harĩa twerekeire ta bũrũri tũkĩharĩria gũthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ ngukorwo ngĩgũtereba ndĩ wika nĩ amu mũruna wakwa Gathoni wa Njihia kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ atũngĩtwo nĩ ũritũ wa gũkorwo atigĩtwo nĩ mamu wao, na ũguo ambĩte gũgĩthiĩ gũtangĩkĩra maũndũ macio, na tũkĩmwendithĩrie thayũ wa meciria we hamwe na famĩlĩ yake Gathoni, o hamwe na twendithĩrie mamu wa Gathoni kĩhurũko gĩtathiraga rĩrĩ meharĩria ma mathiko marathiĩ na mbere. Uguo ngukorwo ngĩgũtereba ndĩ wika, no andĩki aitũ matũra-inĩ nĩ meharĩirie wega kwaranĩria nawe nĩgetha ũmahe uge waku igũrũ rĩgiĩ mwerekera ũrĩa tuoete ta bũrũri, o hamwe na nenda citũ, mĩtambo itũ yothe nĩ tũkũhingũrĩire ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũigue uge waku, nĩ tondũ tabarĩra ĩtagwo uge waku. Mbere ndaya twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro ngũmenyithie na njĩra nguhĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra. Na rĩu toguo twagũtarĩria tũingĩre metha-inĩ ya mohoro tumenye ũrĩa bũrũri ũikaire. Enji a mahiga ma goro kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga nĩ mahoete thirikari kwaga kũmekĩrĩra mawatho maritũ wĩra-inĩ wao nĩguo mahote gũtwarithia na mbere na ũhũthũ. Marenda thirikari ĩhũthie mĩtaratara ya ũheani wa marũa ma wenji wa mahiga hamwe na gwĩtĩkĩria wenji wamo magĩtũmĩra indo cia kĩrĩu, makiuga gwĩka ũguo nĩ gũkũhotithia rũhonge rwa bũrũri
bururi kana ruhonge ruru gucangarara hari ukuria wa bururi maritie maya mari kaunti-ini ya Embu hindi ya kigomano kia unganio wa mawoni ma muingi anyiti itemi ruhonge-ini ruru makiruta mawoni megie mendekithia ma watho wa wenji wa mahiga ma goro riendekithia ria watho wa nduthuki ria mwaka uyu hamwe na mitaratara ya ugima wa mwiri na guthingata maria maturigicĩirie wenji-ini wa mahiga maya. We have taken them through the 3 legislations. They have given us their views, which we are going to incorporate in the next processes of the development of these new legislations. We hope that our contributions will be taken and considered even as the legislations are taken to Parliament, so that by the end of the day our people benefit. County mining officer in the county itself, it's very important for them to involve the stakeholders from the grassroots. Wale walio mashinani wako na uelefu, lakini wakija upande wa sheria na ile hali ya kulipiza pesa wanaona kuna ungumu kiasi. Kwa hivyo ikiweko ile kiwango ambayo kila mtu ana uwezo, we can have so many people in the industry. We cannot put policy that is borrowed from the West and copy-pasting what the West is doing in only fair to the mining sector. So I would suggest that if you are introducing any policy, let's get in touch with what is happening on the ground, so that we don't end up missing the benefits of the mining sector, the journey is supposed to walk. Mwiroreri na kwa ihinda riri tukwamba tuhiuke imwe kwa imwe kinyagia kuria thingira-ini wa iregi tuigue na njira nguhi maria President William Ruto araririria thutha wa gwikira kirore ndereti ya utonga wa bururi kuria thirikari ithondekete watho uria wiriga kuhetukio ni mbunge, watho uria uguteithiriria bururi kuigaga kagina ni undu wa rucio rwa bururi ni iyo itagwo Sovereign Wealth Fund, kigina kiria kiranjiririo nigetha guthingata nginyagia njiarwa cigoka kumana na utonga wa mahiga, maguta o hamwe na indo iria ingi twenjaga na thi cia goro. Reke tuthikiririe imwe kwa imwe kuma kuria thingira wa irege. With focus, courage and determination. Look at what Norway has done. Rather than consume all the wealth generated from its North Sea oil, Norway chose to invest for the future. Today, as I have said, its sovereign wealth fund is worth $2.2 trillion. It owns about 1.5% of all listed companies in the world, with investments in more than 7,200 companies across the globe, including Equity Bank, right here at home, 14% in James' own words. That is how transformation works. That is the power of disciplined investing and long-term thinking. Closer home, Botswana, again as has been said here, build the Pula Fund. Pula means rain. In a dry land like Botswana, setting up a reserve is not an indulgence. It is a survival strategy. Rwanda has done the same. Many other countries have done so. Today, Kenya proudly joins that community of nations that saves while they build. The lesson from each of these nations is unmistakable. Natural resources create opportunity. Institutions determine destiny. Without the right institutions, even great natural wealth can become a missed opportunity. Economists call this the resource curse. I dare say they give it the wrong name.
The curse is not the resources. The curse is the failure in stewardship. Kenya has learned this lesson through experience. For many years, Kenya extracted titanium from the mineral sands of Kwale. It was one of the largest mining investments in our country's history. The minerals were extracted. Those deposits can never be mined again. What answer shall we give one day to our children when they ask us what happened to titanium? That is why this legislation that today becomes law in Kenya is consequential, so that never again will we mine or use resources without a trace for the future generations. Kenya is expected, and you have heard from Paul Russo, to commence oil production from the Lokichar Basin in Turkana. For decades, that discovery has represented hope. Today, it also represents responsibility. The question before us is not simply whether Kenya will produce oil. The question is whether Kenya will manage the proceeds wisely. Every barrel extracted should become an asset that never runs dry. At the same time, we have completed the first comprehensive nationwide mineral survey in our country's history. That survey has confirmed what many suspected for years, that Kenya is endowed with significant deposits of strategic and industrial minerals across the breadth of our republic. These resources will accelerate industrialization, create quality jobs, expand exports, strengthen our external position, and generate prosperity on a scale previous generations could scarcely have imagined, but only when managed wisely. That is precisely why we have established the Sovereign Wealth Fund. We chose to build the institution before temptation arises. We chose discipline before abundance, and we chose stewardship over expediency. Let me explain in simple terms what this law means for every Kenyan. First, it protects our economy. Through the Stabilization Fund, Kenya will build a financial buffer against extraordinary shocks, ensuring that a global storm does not become Kenya's crisis. As Lynn explained, and she was spot on from Kenya High School, about the Stabilization Fund. It will give us a buffer on occasions or situations or storms like the one we faced with the Iran challenge. Thank you, Lynn. You can sit. Yeah. Because it is easier for us to think that there are things government can do. But if you do not have the institutions, and if you have not built the capacities for you to face certain situations, it becomes difficult. But now with this fund, we will begin to build the buffer to take care of situations of challenge like those. The second fund is to build our future. Through the strategic investment window, working alongside the National Infrastructure Fund, it will help finance
strategic national investments that create jobs, expand opportunity, and strengthen our economy. Nĩ ngatho mwĩroreri ũcio nĩ President William Ruto akĩaria arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa arĩkia gwĩkĩra kĩrore watho wa ũtonga wa bũrũri kũrĩa thirikari kana mbunge ĩrĩga kũhetũkia watho ũcio kana ndereti ĩyo rĩu ĩrĩa yarĩkia gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President. Ndereti ĩyo kana watho ũcio rĩu ũratarĩria ũrĩa bũrũri ũkũhota kũramata ũtonga waguo nĩgetha ona tũkĩhũthagĩra umithio wa utonga ũmũthĩ tukorwo tukĩiga gacunjĩ ka utonga wa bũrũri makĩria ũrĩa ũraumana kũrĩ mahiga ma goro, maguta na indo icio twenjaga na thĩ ta gas na indo icio ingĩ. Utonga ũcio ona tukĩhũthagĩra ũmũthĩ na tukĩũhũthagĩra gũtwarithia bũrũri na mbere ũmũthĩ ningĩ tuige gacunjĩ kana watho ũcio rauga tukorwo tukĩiga gacunjĩ ka watho ũcio nĩ ũndũ wa njiarwa cia rũciũ kana nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri, na no kũragĩtuĩka watho ũcio nĩ ũkũhingahingũrwo nĩgetha ona mũingĩ ũgĩe na kamweke ga gũkorwo ũkĩigithia thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu. Watho ũcio ũretwo Sovereign Wealth Fund na nĩ ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũcirĩrwo, na thutha ũcio rĩu nĩ wakĩona nĩ wekĩrwo kĩrore nĩ kuga rĩu nĩ watuĩka watho na ũgũkorwo kana kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩramatwo nĩ ministry ya kĩgĩna handũ-inĩ ha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. President nauga atĩ watho ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana utonga ũrĩa twĩnaguo wa kuma na thĩ ũrĩa twenjaga utonga-inĩ wa maguta, mahiga, dhahabu, indo ta icio ciothe iria cirutagwo na thĩ, na nĩ akiuga watho ũcio nĩ ũratarĩria ũrĩa utonga ũcio kũhũthĩka. Nauga watho ũcio nĩ gũteithia gũkũria iganda, gũtura mĩeke ya mawĩra o hamwe na nĩ ũrĩ na gĩcunjĩ kĩgĩmaine na ũrĩa utonga ũcio ũgũgĩkorwo ũkĩramatwo. Nĩ watho tũgũthiĩ na mbere gũkũmũrĩkĩra Mũriũki wa Mũchoki mena Karo Kĩnyugo wa Mwaũra mauikarĩire thĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũtarĩria na njĩra ĩithiranĩte thĩinĩ wa mohoro maitũ maria mekũrũmĩrĩra. No rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ta ũrĩa tũgũkũharĩrĩirie mwĩroreri na ta ũrĩa tũkũrĩkanĩire ĩgĩmaine na ũteti ngũĩ o hamwe na mwerekera wa bũrũri, na ta ũrĩa ngũgũtarĩirie gũkũ studio tũrĩ na ataaramu tũrĩ na Kimani wa Kimani nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre harĩa haraihu na niĩ tũmũnyite ũgeni mũno. Kwerwo atĩa Bwana Kimani? Ndina kaũru ndakena mũno nĩ kũnjĩta thĩinĩ wa studio cia Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũruge marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa ũtongoria ngũĩ ona mwerekera wa ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana. Nĩ ngatho nĩ gũtuonera kamweke na gũka kũgayana na ithuĩ ũngĩ ũrĩa ũrĩ naguo especially wĩgiĩ mwathanĩre na ũtongoria. Na ningĩ haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na mũtungatĩri Kĩũgĩ Apollo, nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA parish ya Kamĩtĩ. Kwerwo atĩa mũtungatĩri? Mũno haha. Nĩ ngatho nyingĩ gũka haha nĩgetha tũnyitane ndereti-inĩ. Very good. Nĩ ngatho cia mwanya. Reke twanjĩrĩrie o hau tuona President atigira ũhoro ũcio wĩgiĩ ũramati ũcio wa kĩgĩna kana wa ũtonga wa bũrũri. Nĩ ikinya rĩgũteithia bũrũri kana no mawatho marĩa tũhetũkagia o kawaida tũgacoka tũkamaigĩrĩra harĩa cerubu-inĩ magĩagĩre rũkũngũ hau? Nĩ kĩũria kĩega na ngwĩciria to watho ũcio arĩkia gwĩkĩra kĩrore ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata marĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ ũngĩrora katiba ĩrĩa twĩnayo, katiba 2010 ya Kenya, ũngĩrora chapter 10 na chapter 232 ĩrĩa tũheaga ũrĩa mũtongoria wa bũrũri kana mũtongoria wothe mũthure nĩ andũ kana ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩramata maũndũ ma bũrũri, na ũguo nĩ gũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo sustainable use of public resources. Ũguo nĩ ongerera hinya harĩ watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩ-exist, na ngwĩciria no tũkoretwo tũkĩiywo ndawa mĩmera itũ ĩgakorwo ĩgoka ĩkagethwo nĩ agendi magathiĩ na nja magathondeka ndawa magacoka magatwenderia na njĩra ya goro mũno, mahiga ma goro magakorwo makĩhũthĩrwo na njĩra hihi niĩ nawe tũkũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, no rĩrĩa twarĩkia kumagara njiarwa iria tũgũtiga cigakorwo citirĩ na kĩguni mangĩhota magũkorwo makĩramata kana magĩkorwo makĩmatha kumana na ũtonga ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo ngona nĩ ikinya rĩega
wega mutongoria wa bururi oya na kinyukia gutigirira ati nitwagitira mahiga macio magoro uthaka witu utonga ucio uri rungu rwa tiri witu nigetha tuhuthire riria ithwe twikuo na tucoke tuhuthire na njira tutekuninira njiarwa iria ciroka na nigetha bururi witu tugakorwo ngigacira hindi atukire kuoye na hindi atukaumagara tume guku thiri tutige ciana citu kana njiarwa citu iria igoka ikinyaririka. Nĩ ngatho bwana Kimani. Mutungatiri ni mutuhunjagirio mugatwira atiriri ati ungirora ki getagwo ki the ant uri erutaga wira nakio na ni igaga muthithu watho uyu kuratuika ni wa kuiga muthithu ni ukuona to guteithiriria bururi hihi gukiramata utongo ucio na ndaigwa president auga tutiri twahota gukinyira utongo uria wina thi guku bururi-ini kuringana na uhoti waguo ta bururi tutiri turahota kukinyira wega ututeithia no tugune ni ukuona watho ucio to guteithia wa mbere ni kuga ati watho ni uguteithia na ni akaga ni kwamba kumenya ati twina indo nyingi muno twehetwo ni Ngai na no ikiambiriria kuga toria mandiko maiga thiini wa Thaburi 24 thi yothe indo icio ciothe ciri ku ni cia Ngai kinya mahiga macio magoro kinya mau tutaiga tutari turakinyira ciothe ni cia Ngai na guthondeka watho ni kindu kia goro muno no ni guoya wakwa ni ati nitwathondeka watho kurutithia wira kana uteka watho ucio no atuika implemented hau no hena kiuria kiria kinene muno tuthondekete mawatho maingi no kumarumiriria makinyanire hau ni ndeciria henda bata na hara tugaga where the rubber meets the road na hau no haraga muno no twandike kuma rucini kinya hwaini ona ndaigwa muthamaki akiga akiuga he maundu angicenjia ataramu mahititie mau mothe no mega arangirora no haria hena bata ni atiriri ni haria muoyo ni riri watho ucio ukurutithio wira atia ni amakurutithia wira kana tuthondeka tuhingure kamweke kuwa ni tugitirite ningi tugie na andu maragira murango wa thutha kuiya indo icio na watho ucio ni kinyangitwo koguo ni ndeci ari wega no haria hega muno na haria ingira ni muthamaki ni atiriri ambe anyitie kuigia na watho ni undu umwe kurutithia watho ucio wira niguo harabatarania na no habata muno. Very good. Daigwa ta wagweta nyamu egi ataramu wa watho maugaga letter and spirit riu daigwa ta wa kinya ha spirit exactly uga watho ucio urutithio wira muoyo uheo muoyo exactly ni ngatho cia mwanya mutungatiri kiugi na tukiingira riu ndereti-ini itu igimaine na uteti ni tuonete hindi mutungatiri moderator wa PCA Reverend Mutahithe Gwerega kuga atiriri thibindi iria turathie nayo no teti wa 2027 tuhota gwakinya 2027 no tukore tutire na bururi ni uria tutwaranire mahenya ma kuhuthira nyanake kurumana kuirana ciugo kwaganira itio kwagira wabici itio maundu macio mothe hihi twerekeire ha ta bururi ni tukinyukitie makinya maria mabatie tukierekera 2027 githurano-ini mutungatiri twanjiriria nawe ni gwiciria ni tuthiete ona ko tutithiete wega na ni ngunyitana na ciugo cia moderator witu ati kuga twota gwakotani na bururi ti kuga ati no akorwo thirite he maundu maria mathondekaga bururi ma kihoto gitio kuiguana na andu guikarania wega ira tuga tolerance no ithiage tondu ungirora kurathi mahinda maya wa mbere o githurano giothe gikoo giga uthondeka andu magie na ihinda ria kurutira andu wira ndungituika mutongoria forever nikora heo itina ria miaka 5 ni katiba uthuru urutire andu wira no haria tuonete ni ati anaria mathurwo maraingira utongoria-ini mambitie siasa ringi mundu ingiri na njira itari njaga in terms of kinya mbia gwetha na ki riu toni aingira hau ni ihinda ria gucokia ni ihinda ria kurutira andu wira riu twakorwo ningi tondu andu ni marakarite magakinya handu marakara magathi iguru muno makaigua na tutingera kuigua muteti ringi na nikirona riu gwithie ukagia na nyanake andu cirarehwo cikaheo mbia cikaheo hinya na njira imwe kana iri ingi cikathie guthoga watho thayo uria wiho na riu ukahitana makiria na nikio ngiciria moderator ararora akaiga aikorwo ni spirit tuguthie nayo tohota wakinya haria hakoni kuragana ni kuninana na kiria gicokanirio miaka miingi ni aciari itu na aria mareho mbere itu tugithukie riu kinya watho tocio uragwetwo wage handu ha kuigiririka tondu turakorwo tuthukitie watho koguo gwiciria tutithiete wega and especially atetia itu na andu aitu
marakara matiratwarana riu me iguru ukira riu maundu maria turona mawega ni marahithwo ni marakara maria mena muingi ni ngatho mutungatiri bwana Kimani wi mutaramu wa maundu ma utongoria ri na mwathanire ri twanjiririo hau ni tukinyukitie na njira iria yagireire ndiwe niki uteti witu wa Kenya watwikire uri tongoragio ni aria mararugama ite tondu nguona ithuĩ ta Wanjikũ ni ithuĩ tukoragwo na menu ni ithuĩ tumenyaga itura rĩrĩ ritũ turabatara maĩ itura rĩrĩ ritũ turabatara gwakĩrwo cukuru itura rĩrĩ ritũ turabatara thibitarĩ na cikĩrwo ndawa na cikĩrwo arigitania gũtũtungata no kaingĩ ũkoraga mũtongoria ũrĩa ũrenda gũka gwetha gĩtĩ no ũkaga gũtwĩra kĩrĩa turabatara nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ta Wanjikũ niki turenda twambirire hau twambe tuthondeke menu itu o itura especially kuria turaniria ruthiomi ru turaniria nawe nigetha riri tutigage guka kwirwo ni mundu umire na nja mundu hihi tutoi mituge yake tutoi migendere yake agatwira ni ekuturuta bururi uyu atutware handu hangi na tutiwe kana we aneruta haria ari agathie handu hangi no hindi ria tugukorwo tuthondekete menu itu ri ni tugukorwo na andu matiganite meguka ni tugubanga wa mbere wa keri na wa gatatu na turania atiriri andu atondu ni aituri nu wagiriire makeria gutwakira cukuru nu wagiriire makeria gutwenjera ndemu cia mai nu wina wigiririku wa kuigana gutwakira mathukuru gutigirira ni magia na ciana cia kuigana gutigirira motungata maya marabatara thiine wa macukuru macio ni makugaciria miturire itu ya o muthenya tutigage gweterera niguo niho wonaga uteti witu ukihitanira ati twetagirira o ndagika ya muico ukaigwa Kamau nioka Njoroge nioka Kirago nioka no the maroka na ndumo magoka mena macini nene muno cia kwanirira na kayo kanene magatukaniria Wanjikũ tondu araigwa Kamau agoka ni nguthondeka demo uri ungi agoka ni ngumuruta Kanani ndimutware Misiri kana mutware Misiri ngimutware Kanani o mundu ena ruthiomi rwake na thiomi ciao itikoragwo cia gute andu ikoragwo cire cia kuguciriria riu no rakora tigane ngui ikigia ni ingihoya tondu turi na ihinda iraihu twatigia mweri umwe tutigie mwaka mugima twethagathage ni undu wa githurano kiu kiroka no riu ni ugukora nginya ngui icio uraigwa igikeka istirekwo ni Wanjikũ irekwo ni aria mokete kugenda aria mokete gucerera Wanjikũ mamuririkanie ati ena githurano gia ugathura atongoria mwaka ukite ta Wanjikũ ariganirwo Wanjikũ ndakoragwo ariganirwo ni maundu no ni ekwendaga ikarakiririkanagia ati niwe mwene atongoria na riu ni ihinda riake gukorwo agithagathaga akarora andu aria arikirie guthura oeka marking scheme ikiraniro kieraniro ta kuria gwitu Naikuru ndonire governor akiririkania Manasseh ati ni ndamwirire ndaingira gituro-ini giki gia utongoria andu aria magakorwo me contract terms ni ngamagarura matuike permanent and pensionable ni hagirire Wanjikũ agakorwo na karamu gake na tick boxes ciraniro iria erirwo athia agitikaga nigetha ndagoke gutumu mario ni ciugo ndagoke guoyohio ni maundu maria meguka tondu mbeca ni ihuthikaga thiini wa bururi witu wa Kenya turonire nginya IBC ikiuga eheriwo na ni gwikira ceiling na ceiling icio wacirora they are very unrealistic tondu riu ungikorora town ni itiganite icigo cia bunge ni itiganite county ni itiganite uria governor wa Lamu agietha gite kia Lamu agikwa akihuthira mbeca tiguo governor wa gwitu hi agikorwo akihuthira mbeca no undu uria unjikirite guoya na kieha ni uhoro ucio wa gweta wa Nyanake iria hihi tutaramenya kana ni undu wa wagi wa mawira iria hihi tutaramenya kana ni ta resources icio waigwa muthamaki wa bururi akiuga ni gutigira ni acigitira tutiramenya kana nicio ikunderire magikicirwirira ri makigucaniria ri ngui gatuthuka no nitugukomithio horo ucio na turie nginya honge iria cigitwo cia watho irumbuye na ithingate ndeto iyo ndigatuike iratongorio ni atongoria aria moikaine na hihi matikinyukagirio makinya kana iratongorio ni amwe thiini wa grupu cia Wanjikũ na matikinyukagirio makinya no nginya moigirwo ikinya ihinda riu ritana kinya nigetha horo ucio tunine kaimana tondu ta riu kuria gwitu Naikuru ngui gituike irakinyukia na njira irakinyukia nayo ri kuria ti ngui koragwo kuo kuria ni ikoragwo ni njuragano ni gucinanira nyumba ati ugatuika hindi ya githurano no nginya tuonage mabati meru makihenia no nginya twimondorage ciara tukihurira mabati meru ndeto iyo tutikomienda ni ngatho na he handu wa gweta hamba njokia thutha kidogo he handu wa gweta atiriri ati atongoria
muingi no Wanjiku ni eriganirwo nita Wanjiku hana ndaigua ta ungihuthira example ya njogu iria cikoragwo kuria Thailand na mabũrũri macio ma Asian Tigers kuria njogu igucagio na kamukwa ni kahii itekuririkana hinya wayo ati hinya wayo nduiganite wa kugucio na kamukwa no riu Wanjiku guku ri ahana njogu yo aragucio na kamukwa ni muteti na wagweta ati muteti yo ni ateti aya nio mara determine maundu maria ugwikirwo handu hawe umere nio marakwira niguo wajokia bica ndironire muthenya wa irai gutikiri na urugari uria wi Karau niguo kuria Ol Kalau ndironire andu a Ol Kalau matwarirwo tutaru niguo gataru riu nona ni muhano ucio urahuthira ati mutongoria ikarite handu akona Karau no gutwarirwo gataru niguo andu acio Karau we enyewe aria maratwarirwo gataru kau we mangikahuthira na njira riu maguo ni gukoma makeyuria atiriri guku gwitu Karau ri twina ndemu cigana twina maria maigana tondu tigairia ria wangatabuthire ngwici ici ingi ni ndemu na ni ndemu hihi itakinyanirie ikiro tondu tugithondeka ngirigaca itu ni kurire ni turageria guthondeka ponds tondu thamaki riu magithumo na kuria gwitu Naikuru ni raigua ni cia kigirio tondu iria rira twikare na thumu riu agikorwo turarema thamaki cia ponds ni kiria kingirangenirie muno handu hakugura gataru ri enjerai arimi ponds nyingainge mahe extension officers aingainge matigirire ati o muciiri gutire mwana uratunihia njugire ni kwaga proteins no niguo ndakorwo ngiuga atiriri reke kiria Wanjiku arabatara kiumane nake no tiguka kureherwo maundu kumana na nja tondu mukire aroka na kiria gikoragwo kwao tau no ukorwo he mundu urendete muno kataru gake kagurwo na rikaragurwo ni thirikari na nake muno kena muno gagitwarwo Karau na hihi agirathire na tucitaga atia nyumba ici tuthondekagira njuki apiaries na miatu mathi maheane icigo iria cina urugari wa kuigana wa kurera njuki hihi thutha mwaka umwe kana miaka iri ri tugikorwo tugithoya uki tugawikira mikebe tukendia macukuru-ine tukendia kuria kungi tukendia mathibitari-ine tondu tugigiragwo ni booster ga immunity tugakorwo tukiguithia mirimu iria turakorwo tugicemania nayo no ngugucokio haria ngwirire Wanjiku ni emenye Wanjiku ni athondeke menu yake ni akorwo akimenya no arabatara tondu agikorwo ndoi no ugoka oria othe ugoka ni agakorwo akiiganira thiini wa budget yake ni agakorwo akiiganira thiini wa ifuku riake na niwe agathii guthura thiini wa ballot box na thutha wa kurikia kumuthura tukoragwo na mutindo tari mwega thiini wa siasa tari no raigua o mundu akia guthurwo aikarira giti ukanjia kuigua one term ukaigua ehe maliza wende ehe hatukuri barabara Wanjiku ni agiriwo ni gukona karamu na taru ri ni twareheirwo thirikari ya ugaturi na ni taithitie muno kuria ikireirwo tondu budget igithondeko ya county yanjagia na nyamu twitaga CIDP igathondeko wega na mutaratara mugaciru Wanjiku agakorwo ti uria akoragwo Njoroge etagwo na Kamau na Wairagu magetwo mukawa makaihuria maraitwa mandu thathathate makauga ni mekire public participation uhoro ucio ni urathi uikiritwo hinya no ukagacirio na njira njega Wanjiku ni eke public participation yona atongoria matokite itura ria Githunguri itura ria Gikumbo itura ria Mirangi-ini itura ria kuria kungi Karau matanathura mubunge uria marathura ri makorwo makimenya guku tubataraga kina na andu aria marugamite ni ng'ania na kina kiu nigetha kihinge ri twathukia Njoroge ndehota twathukia Wairagu ena hinya ucio no hihi atengeraga kahenya karia gakuhi no tondu harabatara marathoni ha hihi ndetoria tungikorwo tuigiriire atongoria aitura tiri ihinda riu ritanakinya tutingituika akuguoyohio na tutingituika akuhenio na maundu hihi no maihinda twanona hihi ithurano ciana korwo kuo ku hihi thiini wa Nyandarua ri ndi munini ndaigua githurano giekirwo kuria Kibeberi ukirehwo itingi cia thitima na ni ciatuikire gukuo nginya gugituika ati fulani ya Joshua Pilipili ya Kipipiri ndigukihoya guthii uguo nguhoya ati ona atongoria aria marathii gukimatha kura kuuri mambe mamenye Wanjiku wa Karau niki arabatara ndio ni makeho mirengeti ni kuri heho no nguona handu ha mirengeti ri gathagiri karari kegega tondu no kahehie mbembe no gacamukie iria ona no karehe urugari ku nyumba na tucui tuhote kwirerera handu haria ndikuona murengeti tari gurari wa bata muno no hihi no tuike wa kumbika kana kuhumbira Wanjiku maitho atuike wa hihi wa gwika
kana kuruta maumirira maria we ataratanyite. Nĩ ngatho Bwana Kimani, nĩ ngatho muri na mutungatiri Kiugi ni undu wa gutwanjiriria wega tabarira ya uge waku. Tukwamba tuigue uge wa aikari a Nyeri nigetha tucokererie studio tondu tabarira hitagwo uge waku, uguo no nginya tugaguthikiriria mwiroreri tondu ni maundu maria marakuhutia. Muikari wa Nyeri aheanite uge wake akiaraniria na mwandiki witu Theuri Wambogo. Thengi muno rakoro kinyamukira wega kuma tauni ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigi uteti uria ukoretwo githi na mbere bururi-ini, uteti wa njikaniria mĩario, uteti wa uhuthiri wa nyanake, makiria guthararia micemanio ya atongoria aria angi ngonganirie na aikari thiini wa kaunti ya Nyeri magitire hihi marona mwerekera wa bururi kana uteti wa bururi ugithi na njira riku kungikinya ati nyanake no iguthi na mbere na kuhuthirwo na atongoria no maguthi na mbere na guikaniria mĩario na no nyende kurokerera kamera. Nie ndi muhuri biashara thiini wa Nyeri jitagwo Mbau. Uteti uria uri guku ni wonanitie nduri na mwerekea muno mwena wa security gutire, tondu ni urona andu marakorwo magicira kana ni mari na kamucemanio ka mathiko kana kohiki magakorwo ni jagiri ironekana ta itumitwo ni thirikari, tondu guti mundu turona athitangitwo no kwirwo turerwo ni maguthitangwo. Koguo mwerekea wa uteti uria uri kuo ni moru muno, tondu katiba ni aikire ruguo riri ndihuthagirwo munene nake wa security guti undu aragia ucio no kwamba kuhurithia bururi, to bururi ni uroneka ndu ina mwerekea ona ateti guti muteti turaigwa ni to mutora kwa tinia samono ni aguka gutire guti uthi wa na mbere urathi na mbere. Thengi muno ateti onete ni marakorwo makiiga uria kwagiririe mĩario ĩrĩa mararia ni marona tari mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩrehe thayũ mbere ya githurano giukite. Ambere njĩtagwo Mathenge na ndĩmũikari wa gũkũ Nyeri. Njuge ũteti ũrĩa ũrathi na mbere ndũrathi wega ni amu tondu na haria ũteti ũrahitanĩra nĩ atĩ nĩ kũgĩte goons ikundi cia anake na anake acio marahũthĩrwo tondu nĩ mahutie makahũthĩrwo nĩ ateti magatĩka advantage. Wa mbere tuge haria andũ tũkorwo twĩ ta CS wa interior ucio badio kwa ari referee atari muono kana muono uyu na ni wa mbere nigetha ati wako hari goons itumitwo ni thirikari itumitwo muono ngo oregani goons ati abatie kwa referee wako no ni ona gooni ibatie kunyitwo etare muono atakora kumenya kari muono wa thirikari kana uri muono uri ucio ni referee na niwe twihokete ithu tugithurana na tugithurana na Kenya twehokate twina referee umwe CS wa interior. So ucio niwe tungeburemu tondu uteti turathie wega ungikinya ihinda ati uteti ucio ni gukinya hagura kinya ithu tukabure more comment na tungikori na kungikaro ithuwe after 2027 kugi haro na kugi haro ndito ithuwe ngugure no turia ICC ikanyita mundu wa mbere ndikanyita Ruto ndikanyita Gachagua ndikanyita ari angi enyite mundu gwitwa more comment tondu twihokete na tuigite uigirereki witu na twahire uigirereki ati no gukorwo akigitira bururi wa Kenya na agikorwo ati aranyita ya gatigaya agacoka kogo kwina goons oria uyu ati wira ucio no wake ndabatie gutwira batie kwanyitite ri ucio niwe turauga ICC akorwo wa mbere gukinywo. Thengi muno tukorwo tugitiriha bururi uria guthiete ri urathi na njira ya girina no nyendero kamera. Ni hakwa ndingiuga atiriri bururi haria werekeirio ni andu aya atetire uroretio gwikia irima-ini. Kindu kia mbere ndirona mundu gwitwo CS wa interior Murkomen ni arauga kuri muteti urabanga goons ruthi wira witu ri tiwe tia twire abatara korwo akinyita andu aria arauga kwina goons no ndu rithu turona kindu kia mbere nirona goons nu ta juice haha uguo kiria wetima thigari ciari hau na arauga ni kuraba ithu tutitwona undu anyitite ona umwe aremerirwo mari ku matini manyitwo riu ndire gwakiira Gachagua ati ni akumunyita no arabanga goons ithu ratura twiki atia ubatara korwo munyitite angiko no arabandi goons. Secondary bara korwo ni kuma ni mundu gwitwo mundu comment tondu riri na guku gukisi turonire andu nakuo marahurirwo aria maranyitwo gwatuka tibairo ciao ni ciora ucio ni urabanga goons na ni kwenderia andu arenderia andu guaya okorwo tu nekire andu riri mundu agithii andu athie bangite tondu turona thirikari ndiratugitira eni.
thengi muno no wakiugira kuma kuri aikari ha county ya Nyeri makiuga hari bata minister wa ugitiri wa thini akorwo akiruta wira ta referee atakwenderera mwena uriku na magakiuria ateti gukorwo makiaria miario iria igicungiriria kana itagicungiriria gukorwo kuri na mbara guku bururi-ini na kuma gu county ya Nyeri. Gicokio mwaro studio ni Ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari acio a Nyeri na nĩ waigua makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ngũĩ na ũrĩa cirakĩhutia nginyagia to mwerekera wa gĩthurano ĩndĩ kinyagia mũikarĩre wa ũmũthĩ biacara na maũndũ ta macio. Ta rĩu mũthenya wa ira gũtirĩ ũndũ ũrekĩkire, matũũra maingĩ ma bũrũri marakirĩte ki tondũ wa hahũ ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo ya maũndũ ma Sabasaba na ũrĩa mĩrũrũngano kana mĩthenya ta ĩyo ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ nyanake, gũkagĩa ũthũkangia mũnene, gũkagĩa ũitangi wa thakame o hamwe na wanangi wa indo. Na nĩ ngatho Theuri nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari a Nyeri. Njĩtĩkĩria mwĩroreri tũnyite ũgeni. Sophie Njĩhia nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ chairperson wa National Youth League kĩama-inĩ gĩa PM. Tumunyite ũgeni kwĩrwo atĩa Sophie? Ndio mwega. Karibu sana. Asante. Turarĩrĩria maũndũ megemaine na ũteti na ngũĩ twerekeire atĩa ũteti-inĩ witũ. Ũteti witũ tũrathiĩ kũringana nawe rĩu wĩ mũtongoria mũirĩtu na maũndũ megemaine na ihoto cia atumia na airĩtu especially arĩa marageria kũingĩra thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Ũteti wa 2027 tũtwarithĩtie na njĩra hana atĩa? Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ ũmũthĩ. Ndĩrenda kuga ta women aspirants rĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ ngĩkũririkania maandamano ma last year, there were many girls makoretwo magĩkwo rape during the protest. Rĩu ũkona ithuĩ ta aspirants tũreyoria atĩrĩrĩ, with time tũgũbatarwo kũhe IEBC campaign calendar itũ. So umenye o mũndũ egũkorwo akĩmenya harĩa opponent wake arĩ. So tũroria tũkĩona politics citũ cikorwo politics cia violence na goons rĩ, how safe are we ta atumia he field ĩno ya politics? Twaiguire chairperson wa IEBC akiuga atĩ twakorwo kwĩna violence nyingĩ tũtikũhota gũthiĩ into an election. Okay, ũrĩa is it the plan of the government gũtũtwara handũ hena violence nyingĩ atĩ mauge tũtigũkorwo na ithurano kana ũkona student agĩcutwo thĩinĩ wa ngari ya PS na PS ũcio no we wabici yo thaa ici akĩrĩa mbia citũ ta taxpayers. Okay, ũrĩa watho wa bũrũri ũyũ rĩ kaĩ ndũrĩ na ũritũ, kaĩ gũtirĩ na judiciary? Niĩ ngwĩyũragia wĩra wa judiciary nĩ ũrĩkũ tondũ ona maũndũ ma road blocks rĩ nĩ unconstitutional. No tũrona in a period of 1 month rĩ nĩ tuonete road blocks ithatũ. That means the business community nĩ twaga gwĩka wĩra 3 days in the last 1 month. Ithuĩ ta aikari a rũrĩrĩ na Mount Kenya rĩ tũrabatara gũtwara irio citũ kuma kũu mashinani gũcirehe Nairobi. Hena andũ maikaraga Nyeri, Naivasha, Nakuru na mekaga wĩra wao Nairobi. Watũma alafu mũgoka mũgatwĩra nĩ normal working day afu mũkahinga bara. Twĩyũragia Uganda na Tanzania mambĩrĩirie atĩa? Mambĩrĩirie ũrĩa tũrambĩrĩria ũmũthĩ. Ira rĩ kuma Sabasaba tũkona journalist wa NTV rĩ agĩatakwo na borithi akerwo a delete footage yake ĩrĩa oya hau kuonia borithi makĩhinga bara na mahiga. Ũkona ti citizens tu maroka kwĩrwo mũtikarie na mũtigeke siasa ĩrĩa ĩrauga tũtirenda regime ĩno. Nĩ ũrona nginya media rĩu rĩ nĩ mambi gũkĩrwo. So constitution itũ rĩ ĩrĩa ĩratũhe freedom na uhuru wa kwaria, uhuru wa media houses kuga ũrĩa maũndũ marĩ ground-inĩ rĩ tũrona indo ici cigĩũka cikĩhinyĩrĩrwo.
So the next thing tokuona ri ni internet shutdowns. The next thing turona ri ni anake make abducto na Subaru na Dome na plain clothes. Niki ki utureda gweka. Turoria aciari itu na inyue aria mwashariro bere itu. Ni monete ancestors kana afafana amamaitore make fightera liberation. Tuona multi-party, tuona constitution. Kai ni muregwa wega mukiona the efforts that mwekirire si togi na thutha kai muraigwa wega todo we are going back maudo maria twa already we have fought for them nikiri turati tugicoka na thutha thaisi no nginya to focus on economic liberation ate mwananchi ena bia muhuko no eke biashara no athie China arehe indo eke biashara turona shai wito Rwanda okendia cai bei ya iguru gukira Kenya kaini turakena ithui andu a Mount Kenya ni ndire mukenu na ndirona bururi uyu ugithie thi muno nĩ ngatho Sophie na nĩ ũgũtũtarĩria ũritũ rĩu ũrĩa wĩho especially watua gũthiĩ kwĩyaria handũ ukona gikundi kĩa nyanake kĩaumĩra anake mena indo cia bara like ũrĩa turonire kũrĩa Kisii kinyagia mũndũ ũmwe arakua so mutumia kana a lady kana women marenda kuingira thĩinĩ wa ũteti their place nĩ maraigua guoya na hihi guoya ũcio uga translate atia tondũ nĩ tũkoretwo na fight for 2/3 gender role no tũtirĩ twamĩkinyanĩria na thaa ici rĩu weka ithabu rĩa atumia na airĩtu nĩ andũ matendete ngũĩ mũno makinya harĩa mone hena ngũĩ rĩ meherere rĩ matikuhota kwendia agenda ciao nĩ kuga atĩ harĩ overall number ĩrĩa tũgakorwo nayo ya atumia na airĩtu athure thĩinĩ wa wabici citũ cia ũtongoria ona arĩa mekuo ona arĩa mena wonje ona arũme ona arĩa mahetwo affirmative positions nĩ mekũhota kumĩra harĩa kũng'eng'ana na mbũtũ ici cia nyanake mũtungatĩri wambere nĩ kuga atĩ matingĩhota ona to acio mena wathe na arĩa na atumia na airĩtu ona ni mwenyewe itarĩ na ingĩhota gũkũgũtha nguri ngũrũnde ndingĩhota gũthiĩ gũikara harĩa njeterere ngũthwo koguo ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ũgitĩri na nyanake ici ciroka nĩ ũbatiĩ warĩrĩrio na ihenya mũno na nĩ ũbatiĩ ũtige kwaria tu na kanua tuone ciĩko tondũ ta rĩu tũraiguire ndaiguire mũthenya ũngĩ thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ĩrahũrana na ũhoro wa nyanake no ningĩ tũkona ningĩ nyanake ciroka cirehetwo na ngari cia borithi ĩrĩa nĩ itangĩhota kuhĩrĩrio na gũtwarithia ĩroke kuĩte nyanake icio tũrona thigari cigatagatĩ gũtũndũ cireka ona ta kũmagitĩra kũmera maramera thiĩ na mbere na thirikari borithi nĩ part ya thirikari tondũ wĩra wao nĩ kũgitĩra andũ mĩoyo na indo cia andũ rĩrĩa rĩu megũkorwo me hau na matiragitĩra rĩu hakwa ihoru mũno rĩu tũrĩa Sophia gweta haha ũguo nĩ ngwĩtĩkania nake atĩ andũ nĩ makorwo manyimĩtwo kamweke ga gũtwarithia maũndũ mao na mbere siasa iria njega siasa cia democracy ia siasa cia haro tondũ ngĩroma wone gĩtũmi kĩrĩa tũrona magurs maya magĩũka nĩ kũ-intimidate andũ na rĩu mathiĩte makaga rũkove na makaga mũtugo kinyagia kanitha nĩ maroka kinya kũrĩa gũthondeketwo atĩ mũndũ ateng'eretio nĩ ngoma angĩingĩrwo nĩ thayũ ngoma mũtige nĩ kanitha na rĩu nĩ kũkinya maroka makahũranaga magaikagia irathi kũu tia gasi gaikagio kũu andũ arĩa mokire gwetha Ngai makaga thayũ rĩu tũkinyĩte hau na thirikari nĩramenya koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tũtige kwĩhenia tondũ kĩrĩa twĩna kĩo kĩngĩ nĩ kwĩhenia thirikari itũ nĩ ĩratũhenia mũno arĩa marĩ ũtongoria-inĩ maratũhenia mũno tondũ maraiga atĩ nĩ politicians gũtirĩ mũndũ wĩtagwo politicians tell us ũcio politician nĩ arĩ rĩtwa rĩake agĩthiĩ kũrĩhwo ndarĩhagwo rĩtwa politician akona rĩtwa etagwo Kĩũgĩ etagwo Sophie etagwo Kĩmani wa Kĩmani kana Harũni tũtiĩrwo nĩ ũrabanga ngũĩ ningĩ tũtige kwĩrwo kaũndũ kamwe nĩ tuone makĩnyitwo nĩ tuone magĩtwarwo igoti-inĩ na makĩohwo tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kwaria kũingĩ kwaria nĩ kũingĩ
riu ni no twandikaga unnecessary kai twangigia na andu mararia na tuone cieko manyitwo mona makihingirwo he undu Sofia gwetwo horo wa maundu constitutional taru kuhingira bara ndubatie kuhinga bara undu wa keri ona muborithi abatie guka gukunyita ekirite mask ucio we na guns ye ndu tigani na ru micigai na kinya mikora radio cia thigari cina andu othe nguo cia thigari cina andu othe ndungimenya no muthigari na no muici no turona thigari cikinyita andu na matireko undu na borithi gako cikarite wega kuo ni ngiuga atiriri ohoro ti mwega tubatie kukumithia na to kukumithia twire aria me utongoria-ini twire CS ogiteri riu enough is enough ni tunogete gutira tukigua vitisho ni tuone andu makinyitwo gutire mundu munene gukira uria ungi riu watho tondu wiho ni tuone makinyitwo mundu uria utanginyitwo kwa ihinda riri tondu wa wabici no president tondu nake urathianga angiaguthi wega angiuma tamu-ini hena wira no anyitwo tondu tukionete makinyitwo na makohwo riu ni wega kumenya uguo no aria angi othe meho ni tutige kuona andu makithie ni guns cireka maundu ripinite werekwo andu magakuaga wina maroni wira waku ukaiywo ucokanirie wira waku miaka 10 hakagira mundu umwe kana andu gakundi kaiganona na umenye ni wega kumenya guns ya matitumagwo nigetha mathi makahunjia maro meritwo turamuriha muthi mweke uru kwaga wira tikio gitumi twina andu ayuthi ingi muno matari mawira matari na mbia riu ri urakimuriheke undu kimuhe mbia akigura mutu kana mbia kawira ga biashara tondu na wakimuhe athie agatharikire biashara ino niyo ingi kamwandika rucio kana ikiandike muru wa nyina ni kana ehutithe aria kiganda kiu kiuma na andu igana rimwe ni twahinga maguthieko na tunanira ningi hari he nguni zimu iyo ko ni turabatara tugwete na tutige gwitigira na aria metaru kanitha-ini kwa muhano tondu ithuĩ ta kanitha nĩ tũbatie kwĩra andũ wega na twĩre kinya thirikari tondũ wĩra witũ nĩ ũcio tondu thirikari na kanitha ndũngĩcieherania kuma hĩndĩ ya agu na agu tene na tene thirikari yaha na kanitha ĩna rũri yayo ndaiguire hĩndĩ ĩmwe mũteti ũmwe era kanitha atĩ ĩbatie kwehera ũteti-inĩ tũtingĩhera ũteti-inĩ tondu gũtirĩ mũteti wĩkĩraga na andũ ake gwake na thiũ kanitha ĩ tũtikaraga nao tũrĩ na andũ aya ateti na kanitha ũkamatetera na nĩ ngamahunjĩria ngamera horo wakwa Ngai na maundu ma guku riu tubatie kutwarana uguo na twarie horo wa gunism ino tutagwitigira na twire andu na maritwa ona twira mugathe president riu tondu riu ciugo ciake cirathi cikiagaga uritu tondu ni araigo no tutirona cieko riu cieko ni ciri tuhe gukira ciugo ni tunogete ni ciugo ni tuone cieko tondu yo no iguteithia ona ni ere kinyagia thigari atige kumera tu na kanua ni tuone maundu makihanika he muthamaki umwe wahurukire wa bururi wa Tanzania ugwitwo uria wigite gukua nigetha Magufuli ndamwendete muno na ndamurumagira muno urekaga athiaga matura-ini hau uguo na ni nyagubuta andu kinya wira hau akaiga uragiria andu uragete kero kiagite gwakwo niki harathio niki hena cira muthemba muna na ubururi ugathio kiarahukaga we are tired of these stories turenda actions na andu magitirwo na matikagitirwo na kanua magitirwo na watho na maundu maria meho tuone magithi na mbere ni ngatho mutungatiri bwana Kimani kuria mwena wa Kuresoi kwirega kumira ngui na ni kwanyu na Ikuru kwirega kumira ngui na andu atatu makirathwo makiri na nguraro amwe ni makiumite thibitari mubunge ucio akiamba akiaga mubunge wa Kuresoi gwiciria rugongo Alfred Mutai akiamba akiaga na thirikari igakiandikaga ruhonge rwa borithi makauga ni turethana na mubunge ng'ania agicoka hari onekeire ri atũrwo igoti-inĩ ri borithi makiuga marenda ihinda ningi maikare nake nigetha mahote gwetha uira na kugomania uira haya na aragikuruhanio na ngui iriku guku mwena wa Keumbu Kisii Jumaa hetuku tuonire kwarathwo kwagia ngui mucemanio wa Linda Mwananchi ukiharagana ngari cikihurwo icicio igeitika tugicoka tukiona mwanake omwe oragirwo hau enyitiriire kuratuika enyitiriire ngari-inĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa rĩu mahiga mokire mwene ngari agitua gukura rĩ mwanake akigwa akigĩa injuries na agicoka agikwira thibitarĩ tukigwa ni meta mubunge wa Kitutu Chache akorwo rirahetia etagwo Zahir Janda na nginya umuthi tutire turaigwa ndungi kuma hau iracora mbica ihana atia ya ati no wiki undu kana tutirenda kuga niyo mekite tondu tutire na uira wa uhoro ucio no ungiona magitwo ni borithi ri hari o kaundu moi no hindire megwitwo ni borithi ri
na makaga guthie ri mubunge tocio wa Kureso uyu kaigwa ni ndaroneka thikũ ta ithatu ri mundu ucio tita borithi maronania mundu ucio iguru ria watho ndangikinyirika tondu nie nawe tungihitio na ndigwiciria ni tutumagirwo marua ni kugirwo hari uri ona gate ni gutuo nigetha urutwo no aya ri no nginya marutirwo summons na marutirwo makaga guthie ri marona ni borithi ruhonge rwa borithi ruramonania atia gikiro kiao na mitugo iria riu irathie na mbere ni kiuria kiega na ngwiciria ni twaguo nuko tukirora niki giki gicungagirira ngui ici na umwe wa macio ni ugo wa gweta ati watho wokire kwaragania kuiga gutuiganania no ru hindi ria ugutiga mundu umwe ari munene gukira uria ungi ndarakinyukirio makinya maria ni ingioerwo kana uria mundu ungi munina nini angioerwo handu hau hindi ria watho watuika ni ugututhukania munene na munini ni kwagaga waragania na hingo ciothe kuriagaga waragania handu ha kurihoreria ngui ni kumiakiriria turimiakagiriria makiria tondu twaguo ni kwiyuragia atiriri ngui ici ciumagira thiini wa hindi ya uteti ciumagira niki tondu nima hingo ciothe kurakorwo kwina competition ya kaingi uteti toguo mutongoria ni gutetera andu niki giki uramatetera ni kuonania hena resources hena some competition ya muthemba muna na ni harabatara mundu ina mugambo ni kurabatara mundu uramenya niki giki ratetera andu ake tariu ruriri rwitu na tutuga nyumba itire managira uguo no nginya we gatetera nyumba yanyu ona gutuika yanageria kayo na niguo tugithi gututhura mutongoria uria turathura ri tumuthuraga nigetha atutetere nigetha kiria kiragaya no ri twigaire ona ithui gitu na nikio wonaga nginya uthamaki ugigethwo ni ukoragwo na mugucanio muno ona mukiri uririri na muringeti no nginya ukagucia mwena waku na ningagucia akwa nigetha at least twikuneke tutigakeigue heho uguo niguo competition ya hingo ciothe ikoragwo ihana no ni twaguo tukeyuragia kaingi atiriri tondu tariu ni twibangite guthii githurano ri ni maundu mariku twaguo ni kurora ta atongoria kana ta aikari a kundu na kundu maria twaguo ni gukorwo tukirumbuania namo nigetha mundu ta Sophie ndakanarire kana ndakanakae agithie kuhoya andu mweke wa guthi kumatetera kana kuma represent thiine hihi wa bunge assembly kana bunge nene kana giturwa kia governor kana gia senator ni twaguo twiyurie ni maundu mariku maya na ni haya maguo ni gututetera na njira njegega na no ta mwaki wakanite akorwo handu ha kutunya ngo ni kwakiriria turawakiriria tugage no kuhoria turahoria ri tutingiko tugiteithania na nyanake ici ri ni twaguo ni kwiyuria ni haha ikoragwo cigitwo tondu cikiumagira no mite ya macembe ikinengagirwo ni kuonania ni hakoragwo na makaya mbere ni hakoragwo na kiriro mbere gitakoragwo ki addressetwo kana gikarumbuyo na njira yegwete ati may available for use or misuse uguo grievances ici ikoragwo hau kabere nĩ ta cia wagi wa mawĩra resources gũkorwo ikunderete taguo kũrũkorwo na ũici wa ng'ombe nĩ maraia na mahiũ okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ ũgakora hena mũgucanio wa hihi wa ũkabira na nĩ ngwenda ndĩ studio cia Inoro ndute mũtongoria ũmwe mahĩtia wĩtagwo senator wa kũrĩa Nandi Cherargei nĩ mũtongoria nyendete na mũtongoria ingĩhoya kũmũrũnga na njĩra horeru mũno na njĩra ya gĩtĩo tondu nijirika kuona gavana itwetwo senate na atana jia kwaria ri ngeigwa Cherargei amwira wewe mukabira na atana bakwiyuria amwita mukabira nikiri ni ndarorire gavana itu ndakire mugikuyu Susan Kihika mwena wake wa muthori ari na PA wake ni mumathai mwena wake wa uri wari na uri witagwo chief of staff wake ni mukarijini etagwo Ketienya thutha wake ri hari na chief officer resource mobilization etagwo Achoka ni wakuma kuria Murembe Nation mariganitie na mundu witagwo Kakai niwe chief officer wa economic planning nake no mubaruhia thutha wake hari na muikabo etagwo Katiwa no rugamagira maundu ma county thiini wa county ya Naikuru uguo na nitwiga kuheo ngerenwa thiini wa ni ruhonge ruru rwitagwo National Cohesion and Integration National Cohesion and Integration Commission ndukorwo ithui ni turumbuitie kabira kana makabira maria mothe me thiini wa Naikuru uguo ni gukorwo na mugucanio wa gikabira aya makienda hihi resources ciganona na mangiaga kugairwo na njira egwete ati gutwike governor itware jambo ahoro gwitu mairo ithathatu kana radani no gwakinya ni Kuresoi kana Rongai ndarahota kwenja marima ta maria niguo rakora utongoria mwega ni urehaga wiguithanio na ngwiri kanyihanyiha ni ndauga no nginya atongoria aria mari iturwa-ini cia utongoria makorwo makirwa niki giki gicungagiriria ngwi githuri motene gitungatwo tene tutanakinya hindi yo tondu
gwahota gũgakorwo gũtukire na Mũgĩkũyũ nĩ amenyerire gũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire ũguo niĩ nĩ ngũhoya atongoria na tarĩu nyanake icio iheagwo mĩtĩ ya macembe rĩ niĩ nĩ ngenaga kũrĩa gwitũ hĩndĩ nguona mũthuri wa gavana witũ Susan Kĩhika etagwo kiongozi Samuel Mburu handũ ha gũka kũrehera nyanake mĩtĩ ya macembe arĩa marehagĩra ithĩi akamarehera macini cia inyuthi akamarehera indo ciramaiga busy nigetha matigatuĩke a kũiyũkio na meciria tondũ anake mena mayo maingĩ mena hinya mũingĩ na angĩkorwo me available anytime for use or misuse no tũkorwo twĩna ũgwati mũnene mũno nĩ ngatho bwana Kimani tũrĩ na bwana Kimani wa Kimani nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre o hamwe na Sophie Njehia nĩ chairperson wa National Youth League kĩama-inĩ gĩa PM o hamwe na mũtungatĩri Kĩũgĩ Apollo nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA Parish ya Kamĩtĩ na gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkwamba tũikĩria o hanini tu tuthiĩ thoko-inĩ tũcokererie nigetha tuthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ndũgathiĩ haraya. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa gatano tarĩki 17 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Hoya baba dukareke jeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori dukareke jeterere muno ui dukareke jeterere muno. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*411#. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tabarĩra nĩ ya uge waku harĩa tũgũthikagĩrĩria na ũmũthĩ tũramũrĩka maũndũ megiĩ ũteti ngũĩ hamwe na mwerekera wa bũrũri maũndũ-inĩ makĩria mũno megiĩ ũteti ũtongoria na mwathanĩre na kwa ihinda rĩrĩ toguo tabarĩra ĩretwo uge waku tũkwamba tũigue uge wa aikari a Molo kaunti-inĩ ya Nakuru makĩaranĩria na Kimani Joel thutha ũcio marũmanĩrĩre na aikari a kaunti ya Mombasa makĩheana uge wao kũrĩ Francis Mandi. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbago na ihinda mwĩroreri reke twambe tũkanĩke riboti icio na njĩra ĩgwete nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera uge waku wa aikari a kaunti ya Mombasa makĩaranĩria na mwandĩki witũ Francis Mandi na thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa Molo makĩaranĩria na mwandĩki witũ Kimani Joel.
Ngatho nyingi nä ndä rakånyita na njä ra njega ndä gå kå gä coinä kauntä ä no ya Mombatha na kå rä a tå gå korwo tå kä aranä na aikari igå rå rä giä uge wao harä gå korwo kå rä a tå gä koretwo tå kä ona nyanake ikä hå thä rwo thä inä wa mä cemanio ya gä å teti magä korwo magä twä ra o hihi uge wao nä å rä kå na ndä na må nyaka tondå nä ndatå ngana na å mwe wa atungatä ri kana atongoria a atungatä ri a makanitha ma kä roho kuma gå kå kauntä ä no ya Mombatha nä egå korwo agä twä ra we hihi uge wake nä å rä kå igå rå rä giä nyanake kå hå thä rwo oro hamwe na maå ndå marä a mone tå koretwo tå kä ona makä hanä ka thä inä wa mä cemanio ya gä å teti gå kå bũrũri-inĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Bishop Dr. Paul Mwaura, koragwo na Pentecostal Worship Ministries na director wa Congress of Pentecostal and Ministries hapa Mombasa. Ũrĩa anake anini marahũthĩrwo makaetwo nĩgetha mahũthĩrwo nĩ wanasiasa na magacoka makaheo rĩtwa magetwo goons. Na goons ĩyo nĩ anake aitũ nĩo maraheo tũbeca tũnini nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na mawĩra na maheo magacoka makanyarira na magathĩnia andũ aitũ na magathĩnia opposition arĩa mataretĩkania na ambunge acio mũrengo ũrĩa marĩ. Ndĩrenda kuga ũndũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ maũndũ macio mathiĩ na mbere ona Haiti yambĩrĩirie oro ũguo ona inyuĩ mũrĩ hau nĩ mũkaremwo nĩ kũmatĩmu. Koguo anake aitũ twamũria mũtige kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa tũbeca tũnini, nĩ mũrahũthĩrwo ũru na mwahũthĩrwo ũru ona inyuĩ no inyuĩ mũgũcoka mũragwo. Nĩ tũroria Mũkome, we niwe waziri wa interior, tafadhali komesha mambo haya. Una uwezo, una kila kitu na unajua hao politicians unaposema unawajua wanatumiwa, washike na ushike financiers wao wale wanawahonga. Usipofanya hivyo utakuwa wewe ndio utakuwa ni waziri ambaye hajawahi kufanya kazi ile inatakikana katika historia ya Kenya. Na sio ciana ici reke aria metwe makanitha-inĩ achungaji hamwe na kuhoya reke tuoye ndagĩka nini kwaria na gũtara mbeũ njĩthĩ wa ũtanahunjia warie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ihinda inini ũmatare na waciari nĩ matare tondũ ciana icio ciumĩte o mĩciĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mwanjika Flora na ndĩ mũhũri biacara gũkũ kaunti ĩno ya Mombatha gũkũ Mombatha town. Na no nyende kuga bũrũri ũyũ harĩa ũrete ti handũ hega nĩ tondũ nĩ tũrona ũhoro wa nyanake gũkomborwo igathiĩ gũtumũra ngũĩ kuria kwina mĩcemanio ya gĩũteti ona nĩ tũmonete makanitha-inĩ tũkamona thĩinĩ wa irabu na mĩkawa-inĩ magĩtuthũra ngũĩ na ũndũ ũcio ndũratũkenia twĩ ta ahũri biacara. Ũndũ ũcio nĩ tũrenda kuga nĩ kaba ũngĩninwo na tũkoria Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen o hamwe na AG wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja moe ikinya na matacũkĩria ateti acio marakombora mĩkora gũthiĩ gũtuthũra ngũĩ matacũkĩrio makinya manyitwo na tũmone magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ harĩa ũrorete ndũrorete handũ hega. Thengiũ na ngũgĩciria no akĩiguĩra uge wake agĩkiuga nĩma maũndũ maya ti mega gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 na agakiuga Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ agĩbatiĩ akĩoye ikinya kũrĩ nyanake ici oro hamwe na arĩa magĩkoretwo makĩruta mbeca nĩgetha nyanake ici igĩke maũndũ marĩa igoretwo igĩka. Thengiũ ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbago na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ handũ hetagwo Handiũ harĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari a mwena ũyũ tũgĩkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ũteti wa ngũĩ na mwerekera wa bũrũri. Itegũte mahinda korwo ũkĩkuĩrĩria tu njaranĩrie na aikari hihi we ũkĩrora mwerekera wa bũrũri ũtariĩ atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ tuonete ateti magĩkorwo makĩhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio na mũiyũkĩtie ndeto ĩyo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kimani wa Njoroge na ngoragwo ngĩkuĩra haha Handiũ border stage na no tuge ithuĩ tũtingĩkena twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkĩona atĩ ateti makĩgĩa na goons iria cirathũkia mĩcemanio ya andũ rĩrĩa mathiĩ rĩngĩ mũndũ nĩ kwĩendia kũrĩ raia tũkona ma goons moka makambĩrĩria kũhũra andũ nginya makĩhũraga ngari cia andũ na tũtingĩkena twĩ ta mbeũ njĩthĩ tondũ ona bũrũri ũngĩthiĩ na style ĩyo no tũrakare mũno na tuone bũrũri
ndurathi wega tondu guns ici no tacio cihurahuthikana guku Haiti na nginyagia thaa ici uguo bururi ungihana ta Haiti no turakare muno na tuge tutingienda maundu ta macio tondu riria tukuona bururi ukigia na maundu maria tureyonera nginyagia ihinda riri tutiraigua tukenete twitambe unjuthi na twerekeire githurano gia 2027 na tukona agikorwo ateti aria me bururi uyu o mundu agikona guns ciake ri ndigwiciria bururi uyu ni ugukorwo imwega ona makiria ni gwakana gugwakana mwaki tondu o guns arikiragwo zitengera hana andu mwana siasa fulani ni aroka nacio guns icio tondu ni ikiri bange na ikarihwo marihi ni ateti ri magakorwo makithukia micemanio ya andu aria angi ni ngatho nigetha tuhote kwaraniria na angikuhiriria tu ngikurora ndirona wi mbeu njithi hi nyue muri ta mbeu njithi mukiona mukihuthirwo ni ateti hihi muraigua ndeto eno ihana atia na no waririe mbeu njithi thengio muno hamaritwo ni Masoirimo ndi murutwo na uhoro ucio wa mbeu njithi kuhuthika na ateti ti wega tondu andu angi maroerera ta gukorwo gun ni wega na ti wega hi ni urona undu ucio tari ugwati mwerekera-ini wa githurano kinene gia mwaka ukite ndirona ni ugwati munene muno tondu ugukinya handu gucungurire ngui muno ni ngatho reke nyitanire no ngitukorwo kinguhiriria ni tuonete nyanake imwe igiikio ngono na ateti amwe magikigwetwo gukorwo nio maragiriha nyanake icio ni muonete makinyo mothe andu acio maratacukirio na mungienda atia uria ingiuga ni atiriri njitagwo Samuel Njuguna uria ingiuga ni atiriri andu aya mareita guns matiga gutumirwo ni ateti tondu riu thiini wa githurano giki kingi tuguthie ri giki kinene ri twahota gukorwo twina maundu maritu muno ni gukorwo atiriri tugithi guthurana guns cigatumwo cithi ciaraganie maundu mariku ma githurano kuoguo uria ingihoya njuge atiriri we wita mwanake rumirira kihoto wita mbeu njithi nigetha ndugatumirwo ni uyu kana uyu wike uhoti waku kura yaku niwe winayo muhuko niwe ui ugathura no mwende aria maramariha kana aria maromba ikundi icio matacukirio makinya tungienda matacukirio makinya tondu ithuĩ tutimoi anene a thirikari nio moi maundu mariku macio kuoguo riu kiria tungienda tunyitanire andu aria mataroywo ati gutwarwo me guns ithuĩ tuikare turi urumwe nigetha tuhote kuhota andu aya maroka guthararia micemanio ya atongoria ni ngatho mwiroreru wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari a guku mwena wa Dio Elbago na ni makiuga no makiende kuona ona aria marakiriha nyanake icio kana aria maragikorwo magikiriha nyanake cia guthararia micemanio ya ateti angi makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Elbagon kwa Dio Moro County ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Kimani nĩ guturehera riboti yo na uge ucio wa aikari a mwena ucio na nĩ ũraiguo othe nĩ marorota rũhonge rwa borithi na makorota utongoria thirikari-inĩ makĩria nginyagia ministry ya maũndũ ma ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa thayũ nĩ tondũ kaũndũ karĩa karanjĩrĩria ta gakara ka mwaki kaya gũtuĩka mwaki mũnene na njĩra ĩtangĩhoreka na ĩkagera bũrũri ngero mwerekera-inĩ wa gĩthurano na hihi ona thutha ũcio thutha wa gĩthurano Sophie atumia na airĩtu arĩa marenda kũingĩra thĩinĩ wa ũteti marageria kũmanuva atĩa marageria kumanage atĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ nyanake tondũ nĩtũĩ mũno atumia na mũtungatĩri nĩauga nginyagia athuri amwe na aria aingĩ matiendete ngũĩ but hĩndĩ ĩrĩa kũraumĩra ngũĩ rĩ na nĩ ũrenda hihi gũthiĩ gwĩka kambĩini ciaku kwĩra andũ kwenderia andũ kĩoneki gĩaku rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwagĩa nyanake ici rĩ how do you manage yourself na ithabu rĩu ngũĩ ici na nyanake ici gunism ĩno ĩkũ affect ithabu rĩa atumia thĩinĩ wa ũtongoria na njĩra ĩhana atĩa reke nyambĩrĩrie na kuga nĩ nderona nĩ youth leader wa Jubilee etagwo Angel Mbuthia ndĩ mũgĩthi na ndĩmwĩre atĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turauga tutamtoa na tutampeleka nyumbani
no kai ithui na Angel na iritu aria gitui mugenano riri turauga twina keha muno tondu ithui twathie ona rallies ri ugakora no nginya wethe anakere kana atatu nigetha mathie nawe tondu washuka ngari ri for example ni urathie kuhaiba ngari ingi nigetha warie na microphone ri hau gatagati ha ngari iria ugushuka na ngari iyo ingi ndoe niki kege happen hau gatagati tondu niramenya sexual based violence ti mundu no akunyite mwiri mundu no akuguthe so ukaigwa wina keha muno alafu ukona aria turathie against straighter aspirants agene their men so ugakora we ugaikara ukeuria ri ngeka budget yakwa ya campaign basi no nginyona nie jeke budget yangu cia kwaonani nigetha ndathie ground ri mare hea ri ona nie ngoro derede so keria tureka ri ni recipe ya violence ya nani akona nguvu kulishinda mwingine ndegwa okiuga maundu ma ithuĩ nĩ turarĩrĩria borithi na ministry ya interior tukauga nĩo marafail eni tondu responsibility na bia ciraheanwo ministry iyo nigetha ciĩke atia ukona makari maria Ministry of Defence na National Police Service mena yo muthiri we nĩ ũrĩwona makari ta mau Africa yani mũndũ no ecirie twĩ in a state of war tondu ni makari mararuta manegene moru tariria twekaga commemoration ni wonire makari mau na ukaigwa ati Kenya neo bururi ya mbere gukorwo na ngari teyo muthemba ucio such a machinery riu twathie he budget allocations ri ukona budget ino ya 2026 ri ne mongereire bia he police service na he Ministry of Defence. Ministry of Defence yongereirwo 21.7 billion. Ministry National Police Service mongereirwo 11.4 billion. No warora haria marutite bia icio ri ukona marutite bia he road development makaruta 25 billion ugoka kwa reproductive and maternal health maundu ma atumia na ciana citu makaruta 10 billion kuma kwe maternal and reproductive health magasitwara he borithi makamahe 11 billion okay oria ri BAC marongerera borithi ni ciake okay gwa Murkomen akoma okera maundu make no kwariria Rigathi wa Gachagua ona ngwiciragia ona muciire etaga ciana ciake Rigathi tondu akomaga agiciria maundu ma Rigathi ndareciria maundu ma ngui guthie go attack ado restaurants ri we muikari wa Westlands kuria umenyaga andu mena bia maikaraga ri ukona magiata kuri ni ukuona andu matigokorwo na confidence ya guthie go support biashara icio so muraturaga na tax mugaturaga na borithi haria nja kugama to shoot alafu mugoka mugaturaga na biashara citu kwaga wega na gwika wega so ndenda kuria government inori ni legacy eriko mugututigira todo twacoka thutha ri uhuru ri waria maundu ma Linda Mama ma affectaga atumia othe a bururi uyu twaiguaga wega tugithie guciara ona wona complication ndukuriha bia nyingi iyo ni legacy yake ugacoka thutha he Mwai wa Kibaki atutigeire ki free primary education ya affectaga o mundu we muturukana we mundu wa ruriri we mundu wa coast uka affectwo na free primary eke impact maisha maku twathie he Moi-ri ithe ndaheaga ciana iria cukuru-inĩ ciothe ukorwo we wa Rift Valley kana we wa Kirima kana we wako government ino ri legacy yake egukorwo iriko ati eko legacy era affect ado kuma Wajia ginya coast ginya Nyanza ginya Western todo maroga mena Talanta Stadium na mauriro ni ri modo Mombasa ekuhuthira Talanta Stadium o hindi asha what is their plan kehego shokia trust ya citizens na borithi
todo mareciria ati borithi aya makomaga heaven magoka thi na chariots ati tutio haria maikaraga ithe matigoraga boga hema atumia aria matutinageria boga meta-ini itu ciana ciao ithe citithiaga cukuru iria ciana citũ cithiaga nĩkĩ mara assume ati ithuĩ ta citizens tũtigũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tuoye watho moko-inĩ itũ nĩgetha twĩ protect niĩ ngwenda kũria the president todo ne maroka magitwira borithi matige korwo me everywhere ati borithi you are expecting the police to be everywhere no rucini to mamucie tugioka wira ri hatire stage yakaga borithi arugamite hau akioya bia borithi aya ne otura expect moe wira wao wago to protect na maundu ma borithi gukabara mena plain clothes na masks odocio tutikwenda kuwona ringi na turahe government ino ultimatum mwarega basi citizens mekwambia kuoya watho moko-ini mao riria kebaki okirere tuonaga citizens make arrest borithi acio aria maroya bribes farafara soon citizens nimekwambia and that is how a revolution happens revolution yabagia na tundu tunini alafu ega turn around guthie na mbere mutungatirire ni atia gubatie gwikwo tondu twathikiriria minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen hatiri mwihoko araheana na ni ukuigwa of course aratetera thirikari ukaigwa neuga thirikari ndigwitikiria ngui ndigwika atia no wacoka warora ngui icio no irathie na mbere maririria uhoro wigie ngui icio ciari kuria kuresoi kuracokire kuroka ingi na ukaigwa cigikenererwo ni mwahungi wa uteti ni turonire ngui nginya kuria Nyandarua Karau kuria kwina githurano kinini indo cia ateti amwe igithukangio ni turona miario iraikio yote ti kuma ku Karau guka bururi wothe tuguthie na mbere atia nigetha riu tweherere thina uyu wa nyanake ici gwiciria otogo turagweta ithuothe ati nyanake ici thaa ici ni cirakenerera urimi aho itiganite na ateti to nio maramahũthĩra tondu gwiciria handu kanitha ta u ithuĩ tuoete tukarehe nyanake tumetaga moke tumateithie mwena uyu no bururi wa uyu witu wa Kenya turona nyanake cikihũthĩka na nyanake ici cicoka cituĩke thĩna turathie tugukinya ndu cithie kuhũthĩka cirahũthĩka thaa ici nginya mwaka umwe ukinye twike githurano giathirai tutigakorwo na guthie Karaui tutigakorwo guthie kuga ati tuture one term kana two term ugaikara atia nyanake icio citirakua ciuko cie muoyo cirarĩaga haha ciramenyeretio tugakũhe mũgate woe thimbu uthie ukagothe mundu mutwe akue akanathi kuria guthie andu hende gukinya twaye ucemanagia uteti-ini tuguthie kuna nyanake ciuko cieho ni thina turakiriate tutakahota kweherera ungirora hindi hitukite hindi bururi witu wari na horo anake metagwo mungiki na ni ukuririkana horo ucio no gathio githio ifuagirwo ugikagirwo ngu ugithio kinenehaga kinya hindi ya ningi horo ucio wagarurukanire anake tu makiambia kuragwo mwanake oneka ohete njuire na dreads atuika ni mungiki akarathwo kana gatinio mute kana gakua he handu tugakinya turemwo ni ku settle this need tu ningiuga atia kana ni woni wakwa ni uriku woni wakwa ni atiriri thirikari itige gukorwo ina minwa iri matige kuga ati tutigwitikiria tondu maraiga tutigwitikiria gwiciria he andu basi munene wa thigari wa interior taratwira arakinya akakugweta araiga tutigwitikiria angirakiuga ati tutigwitikiria mwahuria no ithuĩ nĩtũgũtigwo tũgĩka ũguo tondu araiga tutigwitikiria no nĩtũrona gũgĩthiĩ ũguo he ũndũ tũratwĩra na nĩratwĩra koguo niĩ ngiuga ateti na arĩa meho mamenye marakĩra bũrũri-inĩ witũ thĩna mũnene mũno tũtakahota kuma na matige kuona tarĩ thaa ici tondũ nĩmarateithĩka nĩ tondũ wa kũhũra ũyũ gũcinĩra indo kumunyarira no matiramenya atiriri rucio matire gĩtĩ-inĩ thaa ici Murkomen nĩ CS wa interior for the next one and akonda gũgĩcenjio 1 and 2 months thirikari ĩngĩ no eherie ona kana ũrĩa wĩho no aige nĩ akũmweheria akaheana accountability rĩkũ we want leaders who are accountable tuone atongoria accountable na ithuĩ honge cingĩ ciĩ gũkũ
ta kanitha haria turi ndiraria tondu wa kanitha kanitha na ithu tubatie tutie kunyitanira na thirikari maundu-ini ma kuhinyiriria ni nyonete kundu kuingira ni ngize wonete uguo haro ni kundu ona atungatiri amwe to ti othe ona ti makanitha mothe no maingi ukona mamwe mathii makegemea muteti muthu fulani na kinya makamuhuragira ruhi na ona metwo haria he ateti aya matiramera horo wa ma bururi uyu urabatara andu marera andu horo wa ma muteti ni erwo muthamaki ni erwo muthamaki thurua yaku ni hingukite tondu twakumwira uguo ni akuoneka njaga twagite andu maramwira uguo na makakwira ateti acio angi uguo tondu hihi ni makugurirwo ngari ni makuhewa to appointment tuhana haria no ta kanitha tondu gutiri agent ingi kana organization ingi igitwo thi igi collect maundu maria matari mega ta kanitha maya mangi mathia makanyitania na uteti no kanitha ni a body that stands for the conscience of the society tubatie kwira thirikari tondu twi hamwe na inywe you are leading the utongoria-ini governance-ini na ithuĩ ta kanitha we are governing spiritually twina watho wa kuma kwĩ Ngai tũngavania andũ aitũ maikare wega na kinya president na andũ aya angĩ othe nĩ ahau rĩu koguo tũtige kweherera kwĩra andũ ũhoro wa ma andũ nĩ merwo we want integrity. Let the church and everyone else call our leaders to accountability. Maonanie maheo tongoria imekete atia hindi Kimani wa Kimani akugwetete akaiga ati Wanjiku ni abatie ru kuya karisti ndina maviu viu Wanjiku cio ndakamenya karisti kau akona ri tigole hakwe muno na muteti uyu oi Wanjiku aikorwo ni na ndikire wandoro ndikire mukiguhani ndina kauge kanini handu kauge kawe ko ndara muno gukinyira muteti ucio oi maito witu oi cucu witu oi no gukinyira muteti ni akwena kalamu kau agokerwo uyu ni muru na ithuĩ arĩa mathuranaga Wanjiku tũrĩ na kasoro hanini to tuthuraga mikora nĩ tũramenya nĩ mũici aiyaga indo citũ nĩ atũiyĩte ningĩ no tũrahũrĩra rũhi nĩ ngiuga atĩrĩ rita rĩrĩ tũhingũke maitho na atumia to nĩ waingĩ thĩinĩ wa community aya a Sophie amaretha iti na arĩa angĩ mekũrĩa Wanjiku na tũreta Wanjiku nĩ matige kũga kũhenio na tũmacuka na kũheo mũtu na gĩtamba na rĩu tarutha ici na t-shirt icoretwo mũndũ na nĩguo mũcong'i na nĩguo ekĩrirwo hau ndiũĩ kana nĩ ũkũmenya thaa ici ũrĩa ũkorerwo na gũkũ street-inĩ maraiga atĩrĩrĩ na rĩkorwo Ngai no atũkĩre ta Olkarau atĩ mũteti witũ akue tũreherwo thagiri tũreherwo maũndũ marĩa Kimani wa Kimani akũgwetete marahanĩka kũrĩa na tũtarũ na nĩguo cia tũtarũ tuna ndatũrora tũtingĩkua andũ atano na ithuĩ marathiĩ kũheo kũu ikondoro no wakwĩra andũ a Olkarau matirakomaga no wakwĩra matirarugaga maratũraga na tũtarũ kaĩ tũrathiĩ kũ tũrathiĩ ng'endo cia mabũrũri iria-inĩ thaa ici we need to tell our people ateti aitũ tũtirabatara tũtarũ thaa ici tũtirabatara ikondoro tondũ ndirakomaga thĩ na iko ndirakomaga thĩ gĩkuũ kĩa mũnjũmbe witũ tũkĩratũma atĩ ũke ũrehere ikondoro ndina mathĩna ma thibitarĩ nĩ tuone ndawa cigĩthiĩ kũrĩa nĩ tuone barabara cigĩthondekwo nĩ tuone cukuru ũmũthĩ tũrwo gĩthomo nĩ gĩa bũrĩ no nĩ kũritũ nĩ tũrarĩha rĩu koguo ingiuga goons ici thirikari think again. Thank you nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri ũcio nĩ mũtungatĩri Kiũgĩ Apollo kuma kũrĩa parish ya Kamĩtĩ kanitha-inĩ wa PCA na tũkĩrĩ na Sophie Njihia o hamwe na Kimani wa Kimani nĩ tabarĩra ya uge waku na gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrio hanini tũtemerwo matemo ma mohoro nĩ Gĩtonga wa Mbũi tucokererie na ikereka rĩa mũthia rĩa gũtiriha tabarĩra ndũgathiĩ haraya. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wenyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho twakora nyũmba-inĩ ya thĩa na ndengĩtharĩka na kwa ndĩmokaria kũbũria na mwaki na maji
neremire tu na andu athatu mabera ndari andu atatu a bamĩrĩ ĩmwe kũhĩra nyũmba-inĩ mwena wa Embu. Njohi nganania ya ciringi mirioni 2.9 kũhithũkio Thika. Aikari gũteta nĩ mũtaro mũriku ũtigĩtwo ũtarĩ mũkunĩke taũni-inĩ ya Nanyuki. Oyo nĩguo mũgũnda na nginya ndũrĩ wa ofici. Ĩno nĩ ndu. Ĩno ĩna nginya taito cia andũ a diaspora. Reke hũrĩre mũriũ wakwa. Wakwa Jesũ nĩ ũrangia. Ngĩhinga maitho ũguo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie. Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe sasa hivi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tukuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twarĩrie kũgerera 0758 70 70 50 kana ũtume kiugo Tumaini kũrĩ 21404. Tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Tuke mwathani ujigweretha ugicerera riake ndukahituke. Kwegera ndukahituke mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *282#. Niĩ ndĩrenda anja thaa ici. Ndũnjĩre gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ sorry mũno. Nĩ njũĩ njĩkĩte mahĩtia manene. Ngwenda ũmenye maya ti mahĩtia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ na magigi. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku rĩu twacokereria na ikereka rĩa mũthia ikereka rĩa gũtiriha tũkĩambĩrĩria na Bwana Kimani rĩu tũgũthiĩ mahenya tũkũhĩhĩtie nĩ ũndũ wa mahinda. Bwana Kimani ũtongoria-inĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ na mwathanĩre-inĩ atĩ nĩ wega andũ makagĩa na kamweke ga gũthikĩrĩria mĩena yothe nĩgetha magĩtua itua magatua itua from an informed point of view. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ngũĩ ici ciagĩa rĩ rĩu tuwe mũhano ũrĩa wĩrega wa kũrĩa Kĩumbu kũrĩa Kisii. Nĩguo. Andũ a Linda Mwananchi rĩ magĩthiaga kwendia agenda yao na makĩrũgama hau. No ona mataugĩte ũndũ rĩ magĩtharĩkĩrwo mũcemanio ũcio ũkĩharagana. Hĩndĩ twaiguire andũ a mũng'ethanĩro United Opposition merĩga gũthiĩ na kũrĩa Western Tour. He kũndũ matahotire gũthiĩ ngwĩciria Bungoma mathire anga o Trans Nzoia na ngĩigua Mheshimiwa Gachagua auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũgirio magirio nĩ ũndũ wa security ĩrĩa ĩtĩtwo na kũu ya magiria kũingĩra na kũu. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũigua kĩoneki kĩa Bwana Kimani, kĩoneki gĩa Sophie, kĩoneki kĩa mũtungatĩri kĩũgĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũigua cioneki icio ithatũ nĩgetha ngĩikara thĩ ndue itua ngwenda mũtungatĩri, ngwenda Sophie, ngwenda Kimani, hĩndĩ ĩrĩa ndaga kũigua cioneki icio ciao rĩ delimited na njĩra ĩrĩkũ ngĩmake decision yakwa harĩa 2027. Nĩ kĩũria kĩega mũno na ngũkinyĩria ngeithi cia Wachira wa Mbica kũrĩa showground mena mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Pebbles oga nĩ matwĩrorera na mũndũ gwĩtwo Kĩtwa cia mũciĩ Cararũkũ nĩ auga nĩ agũthikĩrĩria na nĩ akena mũno nĩ ũrĩa ũraria Gĩkũyũ kĩega. Ngĩcokia kĩũria kĩu rĩ ngwenda kũhoya mũno ateti aitũ kana atongoria aitũ tukorwo na siasa issue based tondu hindi twina issue based politics tau ningena hindi ngwirorera ithurano cia kũrĩa America oigwa ni Democrats kiria maturite mateteire miaka iyo yothe nikio matetagira nginya muthenya wa muthi oko ni Republican ni moikaine mena history yao mena tradition yao
na tru hindi ndireragira muthenya wa ira wa Sabasaba ni ndiraigua ndina kieha na ihoru inene muno tondu twari na Sabasaba irari ya mwanya muno tutari na Raila Amolo Odinga na gitio kiria tungienda kuhe Raila Amolo Odinga hindi arikitie kuhuruka ni gukorwo na uri aratetagira maundu issue based tondu hindi tungikona issue based politics ri uhoro ucio wa ngwe ndungiumira na taru no auga ni twagwo no kona ihinda ria guthikiriria Mwangi tugathikiriria Kamau tugathikiriria Waithira na uri ungi tondu haria njugire Wanjiku no nginya akorwe na menure agakimenya na ki Waithira niwe mwega gukira Mwangi angikorwo ndamahete ihinda ria kumathikiriria ri oria twitaga ndo interview hindi aturamahe hihi wira uyu age present akaheana maratathi make na akaheana ugi wake na uritu wake wa wira na ugi wake na utaramu wa maundu maria neka nitugie na ihinda ria kuheaga o mundu matuma kumuthikiriria na tutige ona ithuĩ guthiaga kuria tutoikaine ati nikuo turathie gutua ni ithuĩ tuwe muno uria gukorwo kuhana gukira aikari akuo o enyewe na guruhani uhoro ucio no horo wa itoire itoi ni irathondekwo gukorwo ikihotomia democracy ndauga uguo tondu hindi ya Raila Amolo Odinga arari muone ni auga uhoro ucio wa men in black na kathalika tukorwo tukionina tondu ni uragaga democracy uraima civil societies taru kuria gwitu na Ikuru ni nyonaga Human Rights Network itongoretio ni bwana Omondi na CDGG itongoretio ni Masese ni mathomithagia muingi mbere ya githurano uria twagwo no ko tugika githurano ona mako magikara thi na borithi ta icio ithinetie mundu gwitwo Sophie muno ati gukorwo matirahota kurumbuia security ati mutumia kana mundu wina wonje ndangihota guthie kuheana mawoni make ndangihota guthie kwendia sera ciake ni tondu ni aretigira ito ici itamenyekaga ciumaga ku hindi ya githurano na hingo ciothe ukuona ito ikiumira ciroraga democracy ikagiria civil societies icio makinyire muingi na mathina na kumathomithia na kirimuri na itonga icio kuona ri ni cietigirite muno uhoro ucio wa guthomithania tondu hindi urathomithia andu aya mohegia ndigo cieta itonga no citire ndonga na irimu nicio irehaga ito ici na hindi ria wathomithia andu ni ciagaga kene riu no irehire itoi nigetha kwage thayo andu mage kuheo umenyo na ugi nigetha hindi te kuingata urimu no urehe ugi ri oni makona ihinda ria gutherema na democracy igakorwo ithathararite muno uguo ni nguhoya kuria guothe tumite na kuria guothe tugucoka ithuothe tutuike andu a gukuria democracy na andu a kuhe mweke mundu wothe wina maoni ma muthemba uriku kana uriku mega na moru ni aheo ihinda ria guthikiririo na ndakaingatwo na njuguma aca ningatwo na hihi ni atwaririria ni atwira uria borehole cienjagwo na ni tuĩ uguo ti ciguo cienjagwo na iko twina matanya ma gwetha borehole mundu ucio tukiri na ihinda ririku ria kumuhe wira wa kwenja borehole uguo ni tuhe democracy ihinda ni tumihe mwanya ni tumirimire ni tumihererie ria na ni tugukorwo tugikinyukia bururi witu kuma itena rimwe guthie riria ringi. Okay. Ni ngatho bwana Kimani. Sophie reke njuke na hariwe na kiuria ngurani kie twambe tweherere uteti no gutuika turi uteti-ini no twambe tweherere ngwe muthenya wa ira IEBC ni mararutire report ya ceiling ya besha iria mundu abatie kuhuthira hindi ya campaigns akorwo ni giturwa gia president ciringi bilioni 4 ithabu riu riratiga riu muyuthi uria tuwi ni kwiyukiriria arageria kwiyukiriria kwihanda tariu we ukienda kurugama kuria Thika ni kwihanda urehanda na ringi ugukorwo uking'ethanira na andu mena indo kumo haria kiambiriria andu irakuiga ha ceiling eno ya IEBC no hoti wako wa kibesha kana riu ni kuga mundu uria tu ukahota go spend this much no hihi ugakare the day kira genia ri gerora for example kuduta ol kalauri okona government gathie kaheana bia wananchi wa ol kalau mageta opponent makamwira riu ni twaheo bia icio na ithen trade ukuhe tuguteithie na campaign yaku ni ukuona hena andu aingi muno a silent majority aria mena meciria mega na
na leaders aria marona mena potential. So niĩ ta kairetu kanini na mbeũ njĩthĩ ndaigua ndĩ encourage na situation teyo ya Olkalau ngĩona citizens magĩũkĩrĩra mũndũ makĩmũteithia tondũ nĩ mamwendete na nĩ marenda amatongorie. So niĩ ndirĩ na worries tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ a Thika nĩ mekũ support leadership yakwa tondũ nĩ marona nĩ ndĩrerutĩra kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, kwarĩrĩria kuga atĩ nĩtũrenjerwo barabara thaa ici tondũ twĩ hakuhĩ na gĩthuranĩro na matiratũitĩra maĩ, magoka makenja bara no matiraita maĩ. So nĩtũrenda kwĩra MCA witũ na MP witũ Kentams na Alice moke maite maĩ tondũ nĩtũĩ barabara icio mubatairwo kwambia kuzijenga 2022 rĩrĩa mwaingĩrire no nĩ mũratwakĩra thaa ici tondũ nĩ mũrenda gũtũhenia atĩ tũmũthure rĩngĩ nĩgetha mũthiĩ na mbere na maendeleo macio aca. So ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrera aciari aitũ na other members of the public mũtũ support, mũtũnyitĩrĩre, mũtigatwĩtie mbia tondũ no kwanjia tũranjia maica maitũ. So mũtũteithie nĩgetha twaingĩra hau thĩinĩ tũthiĩ na mbere na gũtetera maũndũ marĩa maratũ affect. Na ningĩ nĩ gũthura leaders arĩa maikaraga harĩa mararũgama. Ndũgathure mũndũ aikaraga Nairobi na nĩ ararũgama Nyandarua aca. Thura mũndũ wa hau mũciĩ tondũ mũndũ ũcio nĩwe aramenya mateta manyu, nĩwe aramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere community-inĩ ĩno. Na ndĩrenda kwĩra andũ moe kura na matikahenio, mendie ID ciao na kura ciao tondũ kura itũ nĩyo sauti itũ. Tũmenye atĩ thaa ici metha nĩ cia turn 2022 nginya 2026 nĩo mauma igũrũ. Rĩu thaa ici metha nĩ cia turn, nĩ ithuĩ mũingĩ twĩ igũrũ. Tumenye nĩ ithuĩ twĩna worth. Tumenye mũtongoria ndangĩkorwo mũtongoria atarĩ na kura yaku. Tũrũgame na atongoria ega na tũmateithie kũlinda kura ciao tondũ nĩ tũĩ hena mĩthako ĩthakagwo hau hĩndĩ ya kura. Tũteithanie tũkorwo agents, tũnyitane moko nĩgetha tũtware bũrũri witũ mbere. Nĩ ngatho. Rĩu nĩ gũtiriha, rĩu nĩ ciugo cia mũthia. Mũtungatĩri, hĩndĩ ĩrĩa wona IBC ikiuga president kana mũndũ ũrenda gĩturwa gĩa president no ahũthĩre as much as 4.44B, mũndũ ũyũ kai mũcara wake ũgũkorwo wĩ mbeca cigana na nĩ tũkĩũĩ hatikĩrĩ handũ hatarĩ return on investment, nĩ akahota kũhetũkĩra mũcara genuine, nĩ akahota gũcokia mbeca icio? Reke ngwĩre Harũni, ũndũ ndĩramakire mũno ndathoma rũgano rwa ABC na ngwĩciria andũ aitũ nĩmakwenda mecirie na mamenye mũno maratongoria andũ mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ mũno tondũ ta rĩu ABC nĩ maratwĩrire, commission ĩratwĩra atĩ kĩrĩa mũtongoria abatiĩ, president, governor, senator, all the leaders, na marakĩmera hau ũguo, no he kĩndũ mataneka, maraiga nĩ watho makamonitor atĩ ũguo. If there is no monitoring of that, then that's just a saying. No kuga maraiga. Ũndũ wa kerĩ, mangĩratwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwĩra atĩ kĩrĩa makũhũthĩra mbia icio cirauma kũ in the first place. Tondũ waiga president ahũthĩre bilioni 4 na bilioni 4, bilioni 1 ndũgathake nayo, nĩ mbia nyingĩ. Nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ arutĩte kũ mbia icio. Tũtige kwĩrwo tu ahũthĩre, nĩ twĩrwo kinya ũrĩa aciona na twĩrwo rĩrĩa marahũthĩra arareherwo nũ mbia icio tukorwo tukimenya. Ningĩ IBC makĩgweta ũhoro wa ta rĩu for example wa njũria president, hena kĩndũ kĩngĩ mataratwĩra na nĩ mabataire makorwo makĩmenya atĩ tũgĩtire harĩu tũgĩtire atĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kĩndũ kĩa goro mũno. Atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ tongoria to mbeca thutha ũyũ magũcoka meke atĩa. Niĩ ingiuga atĩ mbia icio nĩ nyingĩ na nĩ mekĩrĩra andũ mambie kũiya, mahithe mbia nĩgetha makarũgama na mbia. Ti andũ aingĩ mena mbia cia mũthemba ũcio, no nĩ kũiya contract fake, ghost workers tũrĩhe na nĩ ithuĩ tũrĩha mbeca cia bũrũri na ũtongoria twethondeka watho wacio nĩgetha tũkegitĩra. Ningĩ hena kĩndũ gĩtaigananĩte hau Harũni,
mundu wi giti-ini na mundu tari giti-ini matingihanana urahuthira indo cia thirikari wina thigari wina makari wina PA ya thirikari wina kinya gitio gia thirikari wina bendera na ni renda giti gia president na ni urangiria thie wenda hatire na wigananu IEBC mabatie marore hau mutongoria wothe ni athige na wigiririki uhoro wa ma na ningi etigire Ngai ngeithi kuri andu a kamete rĩngĩ matigakĩhũre na mageithia nĩ ngatho Bwana Kimani ndagĩka igĩrĩ ona ndĩrerwo nĩ ĩmwe na nuthu hĩndĩ ĩrĩa tũĩ mũcara wa president nĩ mbeca cigana ona no tũcitare nĩ mirioni ĩmwe turuma ithathatũ na allowances cigoka mirioni ĩmwe na 800,000 hau ũguo so hĩndĩ ĩrĩa erwo atĩ no ahũthĩre ciringi birioni 4 gwika campaign no bilioni 4 mbeca nyingĩ ni budget ya kaunti ya Lamu niguo ati no cihũthĩrwo kĩmera-inĩ kĩmwe tu nĩ mũndũ ũmwe agĩetha gĩturwa agacokie faida yake atia ngwĩciria nĩ kĩũria kĩega na kĩandirikania Mwai wa Kĩbakĩ agĩetha gĩtĩ rita rĩa kerĩ na nĩ twanyitanire arĩa twarĩ thĩinĩ wa campaign yake na tukiuga campaign ĩno nĩ ritũhire na no nginya tũnyitane twĩke campaign twĩke harambe twethe mbeca cia kwendia Mwai wa Kĩbakĩ especially thĩinĩ wa Mount Kenya na Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa amenyire nĩ tũreka harambe na thiri okiria gĩtũria kwani nyinyi ni pubafu ni nani hajui Mwai wa Kibaki kama nimepatia watu free primary education hiyo pesa mumechanga muweke tuweke free secondary education yani hari maita merĩ matongoria mutongoria wothe muthure ihinda-inĩ rĩrĩ egĩtĩ-inĩ na ena mweke wa kũrutĩra Wanjikũ wĩra na nĩguo ngugĩte mũtungatĩri atĩ Wanjikũ nĩ abatie gũkorwo na tick box tarĩu niĩ president wakwa president William Ruto nĩ anjĩrĩire bara ĩno ya Rironi nĩ ĩgathiĩ Mau Summit mbere ya ndĩmũthurĩte mwaka wa 2027 yakorwo ĩrĩkĩte nĩ ngamũhe kura Gavana wakwa nĩ anjĩrĩte oka nĩ akenja borehole thĩinĩ wa ward yothe na ekĩre maĩ macio mĩberethi na mekĩre solar nĩgetha ĩtige kũgomera andũ mahũthĩro ma thitima na ĩtambe na njĩra njega nĩ augire thibitarĩ ya PGH ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra Nyandarua ĩgatungatĩra Kericho ĩgatungatĩra Narok na kũrĩa kũngĩ nĩ gwaka thibitarĩ cia level 4 thĩinĩ wa every sub county akorwo ĩkĩte ũguo no ngamũhe kura na nĩ arĩkĩtie gwĩka ũguo ũguo ngakena atongoria arĩa merĩ iturwa-inĩ nĩ mahũthĩra itura icio gũtungatĩra Wanjikũ ũrĩa mamerĩire aya makĩrĩ nja rĩ nĩkĩ gĩatũmire tũthũkie kura citũ tũthũkie democracy itũ atĩ andũ magĩtuĩka addicted na ũhoro wa kũheagwo handouts na kũheagwo mbeca cia kando atĩ ndũngĩthura mũtongoria atakũhete kĩndũ akũhe rĩ ũkũrĩa mĩaka igana we Wanjikũ tondũ gĩthurano nĩ kĩroka rĩ kĩrĩa ũraheo wambe wĩyũrie ũkũrĩa mĩaka igana akorwo nĩ 500 umagae na mĩaka 5 Sophie kiugo gĩaku kĩa mũthia 1 minute no ngwenda kwĩra andũ a Thika ndukahure campaign madore nĩngũmatetera na PS Murkomen na PS Omolo maugire atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twĩre tunajiabduct tukehũra alafu tugoka mbere yanyu tukarĩra twenda kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũcio kama imekushinda utwere uthie mucii tondu ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũthiĩ na thutha aca no mbeũ njĩthĩ nĩmararuta wĩra wega mũno na ngenere Sophie tondũ mararuta campaign horeru mitandao-inĩ itarĩ na ngũĩ na itarĩ na mĩtĩ ya macembe nĩ ngatho cia mwanya wĩroreri tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kwaranĩria na andĩki aitũ na gũtũhe uge waku tũgũcokerie ngatho cia mwanya na ningĩ tucokie ngatho ona cia mwanya kuri ataramu aitũ arĩa tuma nao gũkũ studio hamwe nao Kimani wa Kimani nĩ mũtaramu wa maũndũ ma mwathanĩre na ũtongoria ningĩ Sophie Njehia nĩ chairperson wa National Youth League na nĩ ũrakĩigua harĩ o kaũndũ arauga kũrĩa Thika ningĩ tuma na Reverend Kiugi Apollo no wa PCA Committee Ridge Parish no nginya tũtherie hau nĩ Committee Ridge Parish
ngugite hau kabere ngugite committee ika no ne njira ni committee ridge handu-ini handu aria othe mahotithia umemereki uyu tugithie na mbere kumiriria family ya muruna wakwa Gathoni wa Njihia uria utigitwo ni mamu wao tukwendithirie muthenya mwega na muthenya murathime uthie na mbere gwicurania na kwaraniria tutigakire tondu ni twiragwo kwa mukiri ni kuorite mbere riu ithwe tutigakire tuthie na mbere kwaraniria kuhigania ni tondu bururi uyu ni witu na ni turaubatara na ni turabatarana makiria muno gwikira utongoria uria tukwenda githurano-ini kia mwaka wa 2027 na tuige thayo nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Up next niguo mandikaga kuria gwa Githungu ni Gitonga wa Wambui agituthomera mohoro ma Inoro miaraho ugie na mahinda mega.